Rĩu MCA nĩ mũndũ ndĩrokire kũmenya mũndũ tũhũ mũno, tondũ ndũrĩ budget, ndũrĩ budget ya ndũrĩ kiti ya development. Koguo ĩ ũthiaga gũthaitha gavana ta mũhiki. Kĩndaga kiuga bwekize bwekize. Ndiũĩ kana wanyita ngundi, ũgakũnja ngundi igĩrĩ. Niĩ ngũnjĩte mĩaka 3 na ici itirakũnjĩka gwĩtia rĩngĩ. Kĩhoto kĩa mũingĩ wa Rwai. Ũturie maru ũgĩthiĩ gwĩtia kĩhoto kĩa Ndĩraiga mũingĩ wa Rwai. atĩrĩrĩ, na nĩ gũcokera ndĩracokera, ũthiaga gũthaitha gavana ta mũhiki. Twĩ hamwe? Ĩ mũndũ ũtaramenya, niĩ ngundi ndakũnjire mĩaka 3, rĩu ngundi itirakũnjĩka Ruai. Ndiũĩ kana twĩ hamwe. Twĩ hamwe. Ruai nginya nĩ kũrarĩ na kĩrĩma gĩtagwo Mount Sakaja kĩreheririo twarehe impeachment. Gĩa takataka. Na rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ, gavana ũyũ tũmwendete ũguo, twamũheire kura, ĩ kaĩ mahĩtia maitũ marĩ kũmũhe kura? Tondũ ona gĩũka hingo ĩyo after tũkĩenda kũmũ impeach, okire ngari-inĩ private akĩhitha. Rĩu ndũngĩhithĩra andũ arĩa makũhete wĩra, ti wega. Ti wega. Mwangi. Yes. Wauga ũhoro wa ũhoro ũcio mũrauga, ũhoro wa gũkũnja ngundi nĩ ũhoro wa makaa, nĩ maheni. Kenya ng'ima rĩ, devolution yoka rĩ, mũndũ ũrĩa ũkoragwo amenyitĩire harĩa thĩ nĩ MCA. Unfortunately, MCA ũcio nĩwe ũtarĩ budget. Ona rĩrĩa ũrathiĩ gũthurana ũheo ballot ithathatũ, ĩrĩa ũheagwo ya mũico nĩ ya MCA, atĩ okorwo nĩ ũnogire nĩ gũthurana, to nginya mũthure. Na MCA akoragwo ahetwo nyamũ ĩmwe tu ĩtagwo WDF, Ward Development Fund, ĩyo tu. Ceceni hakuhĩ nawe.